Asante sana 254 Getender's finest. Na tulikiriana rwa mundu etagwo Kariuki wa Kiarutara. Teya muciari. Domina na iguru. Acha. Acha ningi muciari no ngai ya mundu ya keri. Ukihuthira kiro rahuthira guku na arata. Ririkana we uria muciari waku wahuthira na arata ki muciari waku hari kiu ari aona ki. Ona ungikorwo ndura kindu rahuthira ri. Yes. Mutie. No tondu no ukiage kindu rahuthira ri. We mutie we menyaga ndumire na iguru. Yes. Na no tucokaga na waciari nao ri. Magatiga rwimbo rwero initwo ni wacubu ndukende timo. Yes. O mene ai tondu timo kaga buti iyurite no ndukiuke maiganania na ndano imwe yake maciarire nduki maiganania no the mathiete gwetha nduki maiganania ha muciari undu ungi atiriri urenda kunjira ati we ona we muciari weri ndui no nginya gaikia ritho gaikia ritho ona ko kwera kumenya kandiigana ri nduguikia ritho wagira ukona riu ndarerutaniria muno effort yake ri tiende ne kwaga piu ona ko ni kwagaraga piu ri ukari waraga piu niki na maumite ndemwe na timo na ni yaku na ni we piu wewe muciari wake ithe ni umwe he maundu na wagi ukurora we a parent you cannot just think that ati maundu ati mama guthiora uguo aza atiriri na nikoragia atiriri uigwa mundu akiuria atiriri woka atia yes woka atia to tharu ke guteithia ngwire ri ngwire tawona ndio gajo kurathima ciana ciaku ri makwira thini maroka ri ciugo irio karia ri cio ria ni ukaringana kuno na tumundu tukaringana no mendete oro uguo he ciugo ikaringana ukimarathima ni tondu ta riu by the way ona athuri mari ona kure ciana ciothe by the way matiritaga uru aca ona atumia ciana ciothe matiritaga uru ndukona muciari mwina aciari mari o eri hau na kwi mwana mugi by the way utathiaga kanengera nyina ngiri 5 na baba akamunengera gikingi wanyita kuri uria ukaga hatharani akaneana ngiri 10 cia mwiko yo ni ithe na nginya na nyine hau na nyine hau na kamera itoto ni tu ndamutigira mwiveregenye na tu we gitanda indi ugikuo kena kumarathimo ndumwe no kiga indo ngai agiguteithio kono gakona tuindori ona YouTube ri YouTube ayo gakugwa ndarathimire ciana atu mele nyuthie hena nyumba ya isiri nege hare kasarani nege hare ekuria kayole inyi muikare thoma menyera mukugayana ona riri ona kumatiga na ciugo cia kanua ona kondu na kindu ramatiga ciugo cia kanua irio kamera irio kamera ukamera ciugo itiganite kwe mwagakiro mwire we wagagite ta mai mairutu-ini we ne muigetie ritho agagite ta mai mairutu-ini we na wagagucenjia kana ngai nake agikurathime akurute wero-ini ucio uri nwanyita na he uria ungi nake ukera atiriri ngai ucio wakuonia na kirathima moko maku ri nwanyita athira mbe na ukurathima ni aguturie na aturie nginya ona mbegu yaku na kirathimo giki na muciararuke mukire nyama muciararuke mukire gikunyi endo ni irathimo ramaitiriria no ni gukuringana mokaga atia uteaniteya uteateyo no wadia ni hali aziwa cia kanua ri it's very hard you are going and they are from the same limbs ni aguma muthirimo omwe othe ni ciana ciaku no no ikagia ki ritho no ikagia ritho ukona uyu ng'ania ri oka atia ndi mucirire mahu matatu ndukimurathima undu ate oikiona thimo yake ni menyaga gwake gwicira ara gitanda irio gicaya ri wameta othe moke hamwe ri ngai angigakuhe kanya ta kau ri it's very hard ciugo itingiuma undu umwe na kagona gutikinyaga ihinda riu thiku ici riaki uiguage ate baba ni aratwitite ati nirenda kwigaya by the way andu no mararia by the way andu no mararia taruona hangiri muthuri by the way arathiko when arathikwo Saturday no arahitukire kana no urajero they somewhere arajira atiriri muthuri ucio by the way ri
no urahe ande to icio fine njui ne heguka arari na miaka igana no anyita na ne ametire na akimera atiriri na igigakua mande mugathika Saturday no ne aritie ciugo nginya cia kumarathima kira hekite ne atiriri Ayubu niwe hatari ura turaragia nake horo wake muthenya wa ira hatire na andu cia kurutirwo wira ni Ngai no anyita no matuko mathia ngari no hari nginya andu atiriri tareke guteithie ngwire wacha nikwambie kitu tia thindo gakaiguira ati ni guthii urathie wakora ora ndo maigua na gore na hinya moe Ngai ne teithagia mundu agakaiguira ukaigua higwa ndiraigua tengerutira ara ngithie meri tatu athirigire ni makomaritie ndauga riri nduhete ne waiguaga atiriri ati baba ne aratwitite gicagi ndwe riu thina no waiguaga uguo no riu thina uria wiho ni atiriri riu ona mababa macio maretana gicagi-ini ate matiri okuo mari okuo no mena mathina maingi koguo ri murathie kumarora every other time throughout mababa maria matigarite mena hinya wa kuria nginya githeri na baba agakura na agakomari marathio manyihite titore riu mari kuo tene tondu na kuo ri Ngai no agithiite aturekereirie thino mirimo ya kaingia tumitindike ora tukwenda koguo mutiagaga mundu rainuka mubangane muthia throughout koguo ni firu dawa agutwara nyamu ici ithagwo diaper muthia throughout nikio ndo iguaga ati andu ni maretetwo mari hamwe nani matigarite aria akiria na ninge na wathuri ri kuri ona angi nao riu maiguaga ta matari na kirathimo kiu mundu eka mathabu make moria maica maria ikarite ri karirikana mundu aitire mundu arogithirie ciana atiganeirie mundu ahiuririe thawe mwene ri akora utigire kirathimo atigiti kirathimo enakio by the way maundu maria listen tathikagiriria andu by the way ni ukuigua oko wina muciari wina kuria gicagi-ri ari ona tu conditions na tu tene andu marari ukonaga ati muthuri ucio by the way na miaka igana ari strong kana miaka 80 kana miaka 70 andu marambiriria kana miaka 70 andu marambiriria na runginya ruo exactly na agacoka ringi akahuruka hau ekeneire akahuruka hau ario ekeneire by the mukera gwatiriri mukaigua gati nie na ciangeigira ri arakorire baba agikua nanyitha na muthe areka atia arahuruka na muthe arahuruka angimwitira ha ucio utire angimwitira ha thiku ici by the way ni ukaragiria ciana ciaku kirathimo throughout tondu riri wahota kuhobanirio wahota gwikora no kana hote gitaranio o moragie ni yao acio kirathima atia wena miaka 70 ugatagitaranio au kana 65 ungimarathima atia ateleonaga ati mundu agikinya miaka 95 na kuri kuraigua atiriri ati ndiramenya ciana kana ona nginya tuguka by the no akoraga ni undu wa gukoma kiinuka maingiri ni maramenyeka riwe nginya na kuona ngiria kagati kwaga kumamenya ni kuriganirwo ariganagirwo ugathio kamucerera wanyitha mukarangia nake hau thutha wa kiumia kimwe ri akaririkana ni katora ari gukiria nikatorokite ageta mundu ungi hau akamwira atiriri katoriri ndaririkana na ithe tikatora ari guku akerwo agiokite mokere ithe ndaumire guku sande hwaini ni ndageririkana loading nayo loading yeziro aguri controlete muthuri ulipenda gukorogoka mwaragira ni baba wanyu gagira we unjirire witagwo ugu ati ati no atumia eri alwazi anainya ethera ciana nyingi alwazi anainya awo na hiro eno oraria weno arariria ciana ciaku ciokita gukuona wateire gitaranio nikiorire ona ndungire kuumeja wa gate aza tondu wakura uguo ri hari uria no nginya uria ni roka meme-ini no kira gwikirite igoti ria yeru na ena thina wa meciria
we kagoya ge horo oi kagoya ge horo tuteithie tu tondu na tuiguire nikaigua ndakwira ikara gukiaragia maundu mega iguru ria ciana ria ciaku ukaragia maundu mega tondu mahinda ta macio wona mekirikaniro-ini ukaigua ati Jusufu uria arathima ciana ciake Ibrahim uria marathimire Isaka nake uria arathimirwo ni ukuona mahinda macio by the way ni undu wa gutengerania na muturia ringi ni maraga ikaraga nao hau ukamariria ciugo njega ukimaratagira maundu mega miturire-ini maundu mega in their life tikumuragia ati mwana waku ni kaundu kahitia kanini eka ukamuragia agatuika kithiini wa muturire wake tondu mahinda ma ukoma gitanda-ini ati uhorerete hau ati wiki atiri ati witirwo ri nigetha ati marathime riu ati ni gukura akua kuhuruka urakorwo ribaro mada wena dribu na duraria baroka gukurora ku ni ndawa irio rahuthirwo na ciana hinya we kwenda mundu na ihinda ta riri ukaragiria ciana ciaku wega yoke tondu ihinda riu gucemania twambirie ati kumarathima na ciathire cia ikurungire ri it might not be there yes it might not be there athuri aya tene akirikaniro by the way ri ugithoma uhoro wao very interesting kotaigua nginya Daudi agiuka gukua Daudi nginya agiuka gukua he knew wanyita na ni maririe nginya na mundu murio wetagwo Solomon they talked na akimwira uria guikara na uria gwika wanyita yes ihinda riria twiho tutiraheo time iyo irathi agite muno by the way itonda ndo mirimu na uroka gakora ati mundu aikinya miaka 60 ri ndaraga murimu wi thiini wa mwiri wake ati hena murimu anyuagira ndawa eno iragwo ati ni mirimu ino ni we mwiri-ini waku riu wega 60 yakora muthuri ona ungithio igio githimi wega ri igio githimi wega yes thibitari ndungimo tari ndawa rogi yoke kuana kiratathi kiria gaki ati muthemba umwe na wathiera ndagithari katiriri ngoda uhe clean bill of health na nona wina miaka 37 clean bill of health yes utonya ku uiko ithimi wega wega biu ithimi ndagithari akwandikagira gakwira ugere pharmacy ugathie pharmacy wina karatathi kana ndikugagire riu mitambo ya computer yo thiaga hau ukaneanaga kandi yaku ukuona woherwo mutuku na wirwo atiriri ucoke thutha wa ciumia igiri review ucoke review gaci mkorwo kana ndani iraruta wira ona ndagithari aguthima ni ona gakuĩ kuguruka thakame yaku ngai na ndui hena indo ibataire guthambio aciaga guthambio kana iri gwika atia nakwira atiriri raici ndungitonyora uguo cholesterol cholesterol yes uthio thimo ukerwo iguru taki ukwira iguru wirwo ati wamba utigane na red meat one nyamu ĩno ĩtagwo uric acid yes nayo ũthiĩ ũthimirwo no nginya ũngiuma kũu na ndawa wende kana ndwende na ndo twendo tuli tutatu hingeirwo mundu okinye miaka 35 no nginya hingirwo kindu no nginya kile utagingirwo no Jesu continue consuming Christ yes but anything else yes ai wira ini ne akuhingirwo no nginya wirwo why agiko uric acid yaku iguru muno ai ko tari wiragwo ukorwo wakinya miaka 50 ukerwo hoye Ngai nduka unike kugururi kana unike handuri tondu ni haguikara muno akaona owe no wega mundu agaikara ngiririkana gatiriri agaikara ngiririkana gatiriri mathuri aingi thiini wa kirikaniro utawasoma pale ungimathoma ni ukuigua they had time with their sons yes wanyita they had time with their children makimariria na makimatigira irathimo iguru ria muturire wake kiu nikio kirathimo guku ngi ni kumuhe ni aramuheire nyumba ni aramuheire ngari yes wanyita riu kuu nikuo gwitagwo kuheo kurathima riu ni kwariria maundu ta macio ungithoma thiini wa ibuku ria kiambiriria uigue mundu ugwitwo Isaka akirathima mundu ugwitwo Esau na Jakubu wanyita uigue mundu ugwitwo Ibrahimu akirathima Isaka we mwene uigue mundu ugwitwo Ibrahimu akirathima Ishumaeli we mwene maundu ma muthemba ta ucio uigue Jakubu akirathima ariu ake 12 akimarathima na akirathima nginya na ciana ciake akimarathima tha ici
Na hiyo na ndu marakua na ihenya we. Nona speed. The speed of dying. Yes. Wakote ndo nayo time yako. It has accelerated. Mira process yako kwale iguru titatene. Na otorolete. Ya une otorolete. Now we have to demystify. Yes. Ego katia. Ego tio dokeka about death. It is inevitable. Yes, ego tio dokeka. It is inevitable. Yes, you have to die. Exactly. No ru ka waniri hana atia. Kile kio kiuri. Awaniri hana. That's a question. Mundu na ikara kumenya ati wakinya miaka ihori ugo igwa turauga ri aragia maundu mega igoro rigi ciana ciaku nkaragia maundu mega tondu maundu macio mega ri no mangi guteithia ni meguteithia muno tondu no wage kuona ihinda riu ria uikarania na ciana ciaku umahe uhoro ono marathime no matige moko-ini ma Ngai matigage every other time. Yes. Tondu no hinywo ni mirimu irayumiria very very fast. Yes, very fast. Mirimu iroraga andu very fast. Netweke niyo wina. Koguo no wega ongeaga tu mazuri. Wabishie mazuri, bless them, guide them, and always be there for advice. Wakikuhitaji tondu takwikire busy muno. Arora humukira niho riu urambia kupambana na indo taramenya ni ndu ndika bakurwa na mundu menyaga ucio ni my brother na nduramenya kiria murorani kame murarania mugunda no uthia kwi ndagitari ukona karatathi-ini andikite pathogen. Yes. Ariko pathogen no ucio reto pathogen ye ni nani koguo no wega tukare tumenyete. It's very important by the way ikara ukaragia ciana ciaku wega tondu ida riu ria ukate magatuika ati mwe hamwe no gitanda-ini kana mwe mucii ni wa meta wacoka ati ningi thutha wa thiku igiri kana ithatu ni wakoma na ni wakua no rikorwo ritariho ukorwo urahangaikira kuria maribaro kana kuria kungi ni kuo urahangaikira rikorwo ngiririkana horo wa kurathima aca kongikiririkana na hindi murarwa na gikuo tondu naguo mwiri waku nginya hinya uria ni ukugiteire hinya atiriri Already kurwa na gikuo ni mucetho. Aca. It's not a joke, man. You are trying to survive. Yeah, you are trying to live. Sawa sawa.